Gĩcanjama gĩkĩ na kĩrĩa kĩrerĩkana kũhanĩka mũthenya wa ira hwaĩ gĩtigĩte aikari a matũra ma Waseges, Limuru, Akwisi na Kĩborojo na kĩeha kĩnene thutha wa kũragwo kwa mũirĩtu ũyũ. Tuko mũthĩ gũkĩroka gũkĩa, mũirĩtu ũcio arerutagĩra kothi yake harĩa acoka kuoneka nĩ akuĩte. Shuari kairĩtu ka mĩaka 20 nĩ ruo ruhana atĩa? Kwanza ithuĩ atumia rĩ twĩna ruo rũingĩ mũno. Urerete mwana waku agakinyia mĩaka ĩyo atĩ rĩu mũteithanie nake. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ wa kana. Twakira na ũndũ ũcio tũtikana niĩ ndĩ mũirĩtu kũnyitwo kana no. Wanjirũ wa Ng'ang'a wa mĩaka 20 no rĩo rarutaga wĩra wa makanika kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Kĩborojo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia arahobanĩirio barabara-inĩ akĩinũka kũrĩa arekũĩrwo kũhahamwo kĩmwĩrĩ mbere ya oragĩtwo. Totire tũrarĩa na totire tũranyua nĩ tondũ wa ruo gũkara mwana mahuti-inĩ witũ nĩ Akwisi na mwana ũcio arahĩtũkagĩra hakwa niĩ ndĩna ruo rũnene mũno. Handũ haha ũguo nĩ hakoretwo hena guoya mũru mũno kuma kona ĩno ũguo gaikũrũka ũguo hũre kona ĩno ĩngĩ hake andũ atanakinya ndaraca hena guoya wĩho mũru mũno tondũ nĩ imoga na ngũciria ona mũkĩrora nĩ mũrona bara nĩ ĩgĩte mahuti mũno. Tiria mbere gwĩkĩka ciiko ta icio na harũĩ he mũthuri woragĩirwo na haha na kĩndũ kĩu gĩthirĩte ũguo. Aikari mwena ũyũ magĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene makĩenda thirikari gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Gũkũ makĩenda na ihinga iria irĩ barabara-inĩ gũtherio gũkũ naguo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ ũkĩrĩkana gũcangĩra na njĩra nene. Maũndũ ma ndawa cia kũrebia tũnyihanyihie tondũ nĩ ndĩrona kũrĩa aingĩ merekeire kũhikania hikaniai mũtumia ti mũrigo. Nĩ tũmakĩte mũno no tũrie thirikari itũ ĩtũgitĩre okorwo nĩ gũtheria ta gũkũ guo mahuti-inĩ maya gũtherio kũheo anake matherie na nĩgetha mũndũ ona akĩgerera haha rĩ atige kũigua gua tondũ hena kona njũru na hena mahuti maingĩ. Barata ĩno ũrĩ hana ĩna mahuti kana kĩ wĩra ũbatiĩ kũheo kazi kwa vijana andũ machangamke mathondeke kũndũ ta gũkũ ũguo. Nĩ tũkũria nene itũ ũndũ ta ũyũ rĩ barata ĩno okorwo nĩ harĩ hatherie rĩ hatirĩ na mahinga rĩ at least Shiro nĩ angĩragerire gwĩteithia no rĩu ũrĩa kũhana ũũ rĩ gũtingĩka atĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Limuru mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia na Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.